nikwambie kitu moja. Mimi ni yule unasikianga. Mimi ni CID. Unasikia? CID na umevaa hivi. Sio CID unafikiria. Ni CID yangu. Cute, intelligent diva. Hindi iria mwacemania nake atari ithako-ini ndungihota kumutambura na ihenya otiga kwariirie. Nitakumada, nitakuchinja, kula wiper, alafu kula zede. Kelvin Mwangi wa Thiong'o kana Shanikwa ta uria oikaine ni andu aingi ni mwanake uri na ukuru wa miaka 30 na ithe wa mwana umwe, no muthakire wake ni wa mwanya na wa kwendeka kuona ati we yambiriirie guthaka ari ta muiretu. Meratirire sari muiretu ena diva. Oh my god, oh nini, oh ye. Producer cia Kendora kenjatire ikatirire ika character yo aingi mwirasa ninde kwenda kuika character yo ninde kwenda na nagiana matiro kina ngugutwara bandu wenjo na ngugurire nguo na ngugurire bra na ngugurire iratu na tugure nginya wigi umuthi. Mugaru na uria aciari aingi maingagirira mawira maria ciana cio iraruta, aciari a Mungai matigana gukarania na itua riake ona thengia wa andu amwe kumukumithia. Ona matukire my fans interview ciothe igandeka ngatheti-ini, mami agatinia ngatheti etagwate lamenting kunyitanithia ugo agekira nyumba kila handu. Na hindi iria mwaikara nake thi niguo ungikũrana ati kuri na ngũrani nene gatagati ka Mungai na Shanikwa. Tukiuga mwanje ku interview Shanikwa thaa ici tutingikara na thayo ava ona interview ndithiraga Shanikwa ndoi kuborera bandu bamwe ndangihota. Mimi ndio OCL. No wendo kuma kuri shambiki yake ni kindu atangiriganirwo muturire-ini wake. Aciari ange makanjira Ngai mwana wakwa akwendete kingure kondo ukiuga nitakumanda ndorere mwana wakwa akuone tu one tuma nawe niguo mahe gitio mumenyage ona ni ndi mna ru athuri no athuri metuaga ule matinyendete riu we ni ngui muno we ngui muno kingure kondi anini ame ndware cina ciakwa ndenda kuga nake ni fan nitu Shanikwa. Na kuri Mungai gukorwo na njira ya mwanya muthakire-ini wa mathako ma ngerekano ni kugutumite akorwo erugamitie na kuguciriria andu aingi. Uka in your own unique way, tuika mundu tofauti, uka we borithi, uka we ndagitari, comedian ndagitari. No na thengia wa muturire wake kuonekana ugacirite na njira nene ndagite mathina maria agereire ari thabari-ini ya mathako ma ngerekano. Akandika uyu twamuruta ni undu o no ona ngeruto no gitumi kiria giatumire nduto nikio kiandakaririe muno tondu ati mandutire ni undire na magego ma white. No na kuri oguo ritwa Shanikwa ni rimutwarite kundu kuraya kuri atangeciririe ni agakinya. Guti bandu mwena wa bururi itakinyite Mombatha, Githumo gukenia ciana tondu character yako nenda tuna ciana muno na iritu arume ti muno airetu na ciana nona riu muthakire wake wa guthaka mithako ya ngerekano etwite muiretu kirathi gia Slay Queen niko gutumite akorwo akimenyekana gukorwo ena ritwa inene na gukorwo atamburikanite ni andu aingi ni undu wa guthaka gwake kuri na ngurani na mithako iri ingi. Handu-ini ha Kameme TV mutamburuko wa mohoro njitagwo Wainaina wa KRA.